Kũrũmĩrĩra wagi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũũrio ũhĩmbĩrie mathomo ma kothi cia moko nĩguo kwĩguna o ene. Hii kazi ukifanya inakuletea mafanikio juu ni mimi to me nimemaliza university, nimekaa kwa nyumba na hakuna kozi, sijaitiwa kazi bado. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa PCEA Nkai Mũrunya Kajiado ya Rũgongo, anyiti itemi matiganĩte na arĩa mohĩgĩrĩire wĩra ũyũ wa moko manyitĩte itemi rĩa gũthomithia atumia, athuri hamwe na mbeũ njĩthĩ a kanitha ũyũ gũthondeka bahasha, maratathi ma gwĩkĩra indo makĩhũthĩra kaki, na haha magĩtũgĩria mũbango wa ũhĩmbĩria wa kothi cia moko ta ũrĩa Charles Kimani aratarĩria. Ndĩramwĩhoya mwĩtĩkĩre tũkorwo twĩna indo ici tũrathondeka na moko maitũ, na mũkĩrora indo iria mũrathondeka na moko maitũ mũrore kĩndũ kĩrĩa nĩ unique, kĩndũ kĩrĩa kĩrakachi kana kĩrahutia mũndũ o wothe Kenya handũ ya Roma. Na nĩkĩo ndĩronire tũmũthomithie gũthondeka maratathi ma gaki nĩgetha mũkorwo mwĩna kothi icio cia moko taũni-inĩ ya kwanyu. Nĩ haha mũingĩ ũrĩtio mahĩmbĩrie kothi ici amu gũkũ nokuo mangĩteithĩkĩra. Ũyũ haha nĩ Peter Nyoike, mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa PCEA Nkai Mũrunya. So I insist members to all the hasa youth mahiũkia kothi ĩno na nĩ magũkorwo makĩyandĩka nĩ ũndũ rĩu mawĩra nĩ manini, na ũngĩkorwo ũkĩhota kwĩkĩra ũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩma ndũgĩkorwo ũkĩgerera maũndũ maritũ. Wĩra matirĩ kuo na rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha gũkorwo tũtingĩtegemea white collar jobs. University citũ every year ira produce so many graduates, na those graduates nĩcio ũracoka ũgakora megũkũ nja magatuĩka indo, magatuĩka frustrated, angĩona nĩ marathiĩ ũguo makeyũraga nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra. The minute you get your skill, you are good to go. Hamwe na macio, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitithia thing'a mbara ya kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore. Metĩkire na manyitanĩra na honge iria ciĩ in charge ta NEMA, metĩkire gũtigĩrĩra atĩ maratathi ma nylon nĩ matiga gũcoka taũni-inĩ citũ, na nĩgetha tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ twĩna 100% transition kuma nylon nginya maratathi ma gaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa PCEA Nkai Mũrunya Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.